Reke niĩ nyumĩre ho. Ĩĩ. Tondũ nĩ kĩĩ kĩũru? Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩa gwitũ maũndũ marĩa makoragwo mũciĩ ũrĩa we. Kwanyu nakuo kwĩ ndirama ngĩru. Ĩĩ. Kũrĩa buroti rĩ, gũkũ njikaraga rĩ. Thĩ ndũkĩũĩ buroti itũ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ũrĩa yakĩtwo. Ĩĩ. Gwitũ maita maingĩ gũtikoragwo kĩndũ kĩa mũndũ. Toguo ũngĩthiĩ gwĩthamba bafu rĩ, ũkore nduma ndũrĩ na thabuni rĩ. Nĩ andũ aingĩ matigaga thabuni hau nja. Mĩrango-inĩ. Mũndũ ya thabuni wene ũgethamba naguo. Hau no hega. Ĩĩ, akĩrĩ thabuni wa gĩbandĩ, ningĩ thabuni rĩ, wĩthambe na thabuni wa mũndũ ũngĩ. Akĩrĩ ko ũthambie ũthere. Kaĩ ũra thabuni karĩ ũrĩkũ? Ithuĩ ti gũthambia kĩndũ gĩthere. Acha. Wenda kuga thabuni nĩgetha ũthere no ũthambirio na ũngĩ. Gĩthamba na thabuni wa mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Rĩu rĩ wakĩingĩra bafu, ndũrĩ thabuni. Rĩu ũkwambia wĩkĩre nguo ningĩ ũguthũke nduka. Ũgũthiaga bafu gwĩka atĩa korwo ndũrĩ na thabuni? Rĩu mũndũ ariganagĩrwo. No ume ona ũngĩkiuma ũguo ũthiĩ nginya bafu, maĩ maku maitĩke. Woe ma mũndũ ũngĩ. Rĩu ũgũtinda ũgĩcoka nyũmba gũtahĩrĩra. Na ndũraririkana nginya harĩa ũigire njagi ya gũtaha maĩ mũtũngi-inĩ. Mũndũ acokaga ũkoya maume nja, ũkana nĩ mũgũcoka mũdiscuss. Rĩrĩa maĩ marĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, ũmatahĩre. Ĩĩ, kana mũrũe. Na njĩra nguhĩ nĩ ũmatahĩrĩre. Rĩu gwitũ gũkorwo na maũndũ ta macio. Ĩĩ. Rĩu rĩ, hwaĩ. Hwaĩ kũrarĩ Sunday. Ira nĩ Sunday. Ĩĩ. Rĩu andũ mararĩkia maũndũ mao, nĩ gũkĩharĩ nĩ ũndũ wa Monday. Niĩ ta ndĩrathiĩ ndĩranora nguo. Gwitũ rĩ, maita maingĩ twanĩkaga nguo haha gatagatĩ. Ona mwena ona mwena ũbaranda ũkanĩka nguo haha gatagatĩ. O buroti ĩrĩa ĩkoragwo na nyũmba mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, rĩu twanĩkaga nguo haha gatagatĩ. Rĩu ndĩrona wega rĩ. Ũguo ũkĩingĩra ũthia. Ũkungĩte rĩmwe. Ĩĩ, tondũ wathaka nĩ ũkwanũra nguo ciene. Kana ũmĩigue kanua. Ona kwĩ nguo ciene ũngĩthiĩ nayo mũtwe nginya nyũmba. Ũtekũmenya. Kwanja na njuĩrĩ nene. Na wĩkore na begi njuĩrĩ. No wĩkore ona andũ manakĩrũa buroti. Mũndũ makarora mũtumia wake ũru mũno. Tondũ ũthire kũhĩtũka, wakua nguo ya namba 3. Rĩu kwanja no ĩhate ta kĩng'eti rĩ. Kabungo gakorwo haha gatagatĩ ga kĩng'eti rĩ, no gakuhe nguo. Nĩ hataga. Ũigue makĩũrania nĩ matharau ii. Yaani nĩ matharau nginya ũgoka na nguo ciake gũkũ. Hii nĩ matharau sasa. Kamũria nguo ciake irĩkũ? Nĩ kũnjaga. Ĩĩ, gũkũ nĩ kũnjaga. Unawezaje kuja na nguo yake? Unataka kunishow? Wamũria nĩ nini? Sina hiyo nguo yake, umebeba wapi? Hata unaninyanya. Nĩ kũnyanya. Nginya nguo kamĩkĩra mũtwe nĩgetha nyone na ihenya. Na ng'ombe ũrĩa yanora nguo na rũhĩa. Kata rũhĩa-inĩ. Andũ ũngĩmĩkuhĩrĩria. Kwanza korwo nĩ ĩrutĩtwo nĩ ihĩĩ kũrũa na thaburia. Ĩyo ng'ombe ndũngĩmĩkuhĩrĩria nĩ ĩgũkwambũra. Kora nĩ kuninyanya. Rĩu hwaĩ rĩ, tũikarĩte ũguo rĩu niĩ ndarĩkia maũndũ makwa. Ndĩracokia ndirica. Nĩ gũtirarĩ thitima. Thitima nĩ irakoretwo ciora. Rĩu he kaũtheri nĩ imbakĩtie hena neighbor ũkoragwo na gĩtawa gĩkĩ gĩa gũcharge mũthenya. Rĩu akĩtie gĩake rĩ, ũtheri nĩ ũrakinya gwakwa. O ũguo we arakũnyihĩria ngarama ya kando. Rĩu nĩ mũrango ũhingwe nĩgetha ũtheri ũingĩhe. Hote gwĩka homework. No ũtheri wa neighbor. Rĩu tũikarĩte rĩ, kĩhĩ kĩa namba 4 rĩ, kĩho kĩraumire gĩcagi we. Kĩroka. Kĩroka na nyama. Nyama ciĩ thaburia. No niĩ ndaigua gĩkĩrwo asanti. Asanti. Kumbe kĩrokire gĩkĩingĩraga o nyũmba, ĩkagaĩra andũ nyama. Twamũria umetoa wapi nyama? Ati hapana, ni sherehe. Ikabaki nikaambiwa ni bebe. Ĩrakĩrĩ nene sherehe. Na mũtirarĩte inyuĩ. Ona nĩ tũĩ sherehe ĩrarĩ kũ tondũ buroti ndĩrarĩ sherehe. Ũguo nĩkĩo kĩretĩtwo kũrĩa sherehe ĩrarĩ. Haya, kĩroka kĩrakinya nyũmba yakwa. Kĩroka mbune gathimba. Litako sahani. Nyamemba. Uharakishe. Ndamuria sahani ya nini wewe? Wewe letako sahani nikuwekee nyama. Kwani utaki nyama? Eh? Mwisho ulikulako nyama lini? Ah. Ndaigua na nĩndĩkĩũĩ na nĩnjũĩ ithe na nyina rĩ. Ndare mũrengera thani ĩho ya plastic ndiku. Ndĩ mũjanja. Anjĩkĩrĩra andahirie iciko aena serving spoon. Ona iciko gĩa gũtahio ũũ. Anjĩkĩrĩra iciko ici igĩrĩ. Ndaigua thiĩte. Rĩu hau akĩrĩ o ngima ũgũthonga. Ndaigua thiĩte nyũmba icio ingĩ ndaigua okĩragwo asanti. Asanti. Mwisho mwisho ararĩkĩrĩria kwao. Rĩu nĩgĩkarũgama mũthenya ũmwe kĩu no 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 kĩhote kũgucĩria andũ indo thirikari-inĩ. Kĩu nĩ kĩũgĩ. Kĩu nĩ kĩũgĩ. Niĩ tũikarangĩte niĩ hĩndĩ ĩno rĩu ndĩte nyama ciakwa harĩa nginya ndethaga biribiri. To nyama ũtekũmenya wega kũrĩa yumĩte rĩ, nĩendaga biribiri. Nĩenda kũmakio na ũrũrũ. Njiguaga biribiri rĩ, nĩĩgiragia no ĩtũme ndũkarĩo nĩ nda. Nĩ njiguaga ũguo. Ũrĩa ĩgiragia nĩguo itoĩ. Niĩ ndĩrathiĩ ndetha biribiri kwanza ndatua o hau hau mũico-inĩ harĩa hakuhĩ na harĩa twĩthambaga rĩ, he biribiri ciemeretie. Mwĩna nginya camba. Nĩ harĩa maĩ maitĩkaga ma bafu nĩ bafu iko yarĩtwo tũmahiga. Rĩu maĩ maitĩkaga rĩ hau nja rĩ, of course nĩ hekwĩmeria tũindo. O hau maĩ mageraga rĩ, nĩ hamerete terere. Ĩyo na terere nĩ harĩ nĩ hamerete biribiri. Niĩ ndĩratinangia tũbiribiri twakwa ndĩrarĩa. Na rĩu ndĩracokia mũrango rĩu ndingwenda ũtheri. Nĩ ũrĩte ũhana mũndũ wameria burana. Rugari. Niĩ ndĩreigĩrĩra gĩtanda-inĩ. Rĩu nĩgetha ngĩnyitwo nĩ gatoro. Niĩ ndingĩona toro itarorete igũrũ. Ngomaga ndorete na igũrũ ũguo. Ngĩtara mĩitĩrĩro. O hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua atĩrĩrĩ, nani amekula nyama yangu? Nauliza nani amekula nyama ambayo ilikuwa kwa sufuria jikoni? Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndingĩkorwo nĩ ĩno twarĩa. Rora ndagĩkorwo nĩ niĩ ndĩrerwo. Ũcio ndagĩkorwo nĩ ũcio rĩu nĩ landirondi. Nĩwe ũragamba ũguo atĩ nyama ciake nĩ ciaiywo riko. O landirondi onake aikaraga o gũkũ. Tũikaraga nake no aikaraga namba ĩmwe. Ũkĩingĩra nĩ ũndũ wa rent. Ndũkamwĩithe. Kwanza reke ngwĩre, mũico wa mweri wakinya, end month, no ũkona acenjagia nguburi. Nĩgetha woka ũmwĩte. Na ngĩtie korwo yandĩkĩtwo funga kila wakati. Rĩu ũkana cabi ciaku wĩcirĩtie atĩ ũcemete ũrĩte, warũkia cabi yaku. Ng'o. Nĩngĩhingũra. Rĩu no nginya ũmwĩte. Ũkaigua kwĩra. Ona akorwo agĩkũigua. Ũkaigua kwĩra, haiya. Kaĩ ũmũthĩ wathiĩte nĩ atĩa? Baba Kinuthia. Ujue ni mwisho wa mwezi. Wacha nikufungulie. Kamera na utanipe kopi hiyo funguo. Mukilipa. Kamera, si ni mia tu. Ukilipa rent. Ndio nakupatia. Ndurĩkĩtio heagwo warĩha rent. Ũburia ngiri matano. Reke anegene. Reke anegene. Nĩ ũndũ wa nyama ciake. Arauga nyama icio twarĩa ona itikũrugagwo mũndũ ũrĩa warĩa nyama icio amenye nyama icio itikũrugagwo ci cia kũrĩo. Cikũrugagwo ci cia gwĩkwo atĩa? Ndarauga. Nyama icio mũmenye mũndũ ũrĩa wothe warĩa nyama icio ũmenye no korwo nginya ndũgũthungũkia mweri ũyũ. Onokorwo ti mweri ũyũ, onokorwo ndũgũkinyia hwainĩ we. Nĩekũmwenderia guoya. Harĩa ũrĩigua nda yaku yambia kũruruma ũmenye we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Arakĩruga na kĩaro kĩa andũ. Niĩ twĩ nyũmba rĩ, njikarĩte rĩ, niĩ ndĩrambia kũigua nda yakwa ĩkĩruruma. No nĩ kũ imagine. Ndauma gũcũthĩrĩria rĩ, ngona andũ othe marũgamĩte mĩrango-inĩ ya nyũmba yao, no gũtirĩ mũndũ ũraria. Araingĩra gwake. Kũingĩra gwake andũ othe mararũngana nginya namba 4. Gwĩ kĩmwana kĩrĩa gĩtũheire. Gũkinya kuo rĩ, gũtirĩ mũndũ. Mekũ? Tũtiũĩ. Tũmũrie atĩrĩrĩ, nyama arutire kũ? Nyama ĩno atũhe. Ũrutire kũ? Ndarĩ kuo. Nĩathire. Rĩu nake ũrĩa arauga atĩrĩ, ũrĩa warĩa nyama yake nĩegũkua. Rĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩ, ũreke nyumĩre tene, tondũ ndiũĩ. Kanyama ĩno ndĩrarĩire ĩrarehetwo nĩ kĩmwana rĩ, ĩrarutĩtwo gwake, kana kĩmwana nĩ makĩrarĩ igongona handũ. Ithe ndauga mũrarĩire hwaĩ. Ĩĩ. Na thaa icio ũrĩ o sawa. Ĩĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No nderakĩruruma we. Ah, kũruruma nĩ kawaida. Tũgĩkorwo twarĩire nyama ya andũ basi. Etia kũma. Angĩkorwo tũtue nĩ yake. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ nyama yake tũrarĩire rĩ, ĩrarĩ ya andũ. Na arauga ndararugaga ĩrĩo. No korwo arakĩrugagĩra nyamũ. Gugu. Ĩĩ nĩ arĩ ngui. Nĩ arĩ ngui. No ngui no ĩrugĩrwo nyama thũku. Nĩ mũragĩtĩrithia mawacimeni make. Sapa. Kana nĩkĩo tũrahĩtũka hau igatũrora ũru. No gũkorwo ũrarĩire cia wagaitharĩ. No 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 ngui he kĩndũ he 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 kĩndũ nyama cia ngui ciĩkĩragwo tondũ funny funny na ũrĩa ndaigua rĩ, rĩmwe ndaigua ndĩ funny. Arabu ngaigua ndĩna kaũrũme keho. Na nyamũ nĩ ciayo. Hau ndaigua ndĩna kaũrũme. Nyamũ ti ĩngĩ. Ĩ thaa 8:40.